Aikari a kaunti ya Kitui nĩ magagĩte o kũigana kumana na ũnyihu wa maĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ kũgethwo kwa mũthanga na gũcũngĩrĩria njũĩ mwena ũcio kũhũa. Ona thengia wa thirikari ya kaunti ya Kitui kũregana na ũgethi wa mũthanga, biacara ĩno no ithiĩte na mbere kũrĩ mbura matu. Na sisi kama security tumesema kuwa kwamba hakuna mchanga itachota, na wale wote wanahusika na kuchota mchanga wote tunakamata na kupeleka kotini. Kũringana na Stephen Katana ũrĩa nĩ MCA wa wadi ya Ngutani, nĩ augĩte gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũheo marũa ma ũgethi wa mũthanga, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ gavana Charity Ngilu. Sana sana ile mto ya Vitani na Ngutani, wachunge watoto wasikaribia hapo because mto wetu imeharibiwa kabisa na hii maroli ya kumbemba mchanga. Na kutoka leo tumesema hakuna barua na hakuna mtu anapaswa hata siku moja kuonekana akichota mchanga kutoka kwa hiyo mito. Oho Katana nĩ orĩtie aciari kũgirĩrĩria ciana gũthakĩra rũtere-inĩ rwa njũĩ nĩguo gwĩthema na mogwati. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamau.